Kũrĩ arũme, harĩ arũme 10 rĩ, erĩ nĩ marumagio nĩ atumia ao. Haya. Haya. Kũrumio. Eh. Mũthuri akahũrwo nĩ mũtumia. Ĩni. Kamau ũkerwo rora ũkahaha. Ndangari ĩno. Uma kũ? Eh, eh, eh. Ici nĩ thaa cigana ũraingĩra gũkũ? Haya. Ũkiuga nĩ gũcoka cokia rwa maitho. Eh. Ũkĩrwo ũngĩhingũria maitho ũkorwo wĩthambĩte. Eh. Mũtumia akanjĩra ũguo. Ĩni. Haya. Twakĩrwo atĩrĩrĩ, ine tũrerwo atĩrĩrĩ, who is more likely to hurt men physically? Tũkerwo current wife. Mũtumia ũrĩa mwĩ nake nyũmba thaa ici rĩ. Nĩ 19%, na 19% nĩ tondũ nĩnyendete maũndũ ma data analysis. Nĩ andũ erĩ harĩ 10. Ũguo ũngĩkona arũme 10 me handũ, erĩ nĩ Erĩ mahũragwo. Na nĩ kũrumio. Nĩ kũrumio. Tondũ nĩ physical, physical. Ũngĩkona Njoroge, Kamau, Brendan, Brendan, Wesley, Jimmy. Wesley, Jimmy, Kata. Kelly. Kata ti mũhikanu. Kelly. Kelly, ehe. Ehe. Nũngĩ. Karanja. Rĩu ongerera. Mũcoki. Wa kũraya. Njenga. Ndĩri, ona Ndĩritũ. Ndĩritũ, ongerera Ndĩritũ. Ongerera Ndĩritũ. Erĩ. Nĩ mathĩagwo mũciĩ. Na nĩ kũrumio, ti Nĩ- ti, rĩ haro. Niĩ ndiĩhota Ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa njega. Ũngiuga 19 reke ngwĩre Kamau. Gũtinda ũkiuga atĩ mĩrongo ikũmi na kenda, atĩ ciringi ikũmi, atĩ 19 harĩ igana. Nĩ erĩ. Oya, manyihie moke 10, One, ĩĩ. woe kana woe atano moke ũmwe. Ĩĩ. Harĩ atano, rĩu atano, oya atano. Atano, Njoroge, Ehe. Kamau, Jimmy, Jimmy, Brendan, Brendan, na Kelly kana Wesley. Ĩĩ. Ũmwe witũ nĩ arumagio. Ũmwe witũ nĩ mũhũre. Tũthiĩ benji K.